Tugurude kuno tukimurika nigetha tukikimenye farafara citu igitari atia koguo mwerekeri wakwa ikoro tugikigira mwena ucio nigetha tugikirore the roads jam imeshikana wapi na niko itakinyitanite na niko gwithemana nayo niko kuyurite waitedra muno makiria ni wega tugikimurike miena igitiganite kamera citu thaa ici gakiona twikuria mwena wa kindu gigwitwo guku ni mona wa toda ikora tukurora faraitiganite koguo kana ni waiyakiwe kana ni mwena wa Thika Road na Thika Road mo nekinyite na muno makiria kana ni Kiambu Road ka hau niho kiri uri niho tuko tugikimurika na ririkana no gitwaririo nayo gitwire wi mwena uriku na hari ukiri gugitarie atia nigetha tukorwo tugikimurika kundu gutiganite kuguye farafara citu rucini rwa mothe imwe kwa imwe tugikumurika kuria mwena wa Thika Road nikuo turona kamera citu cia gitwanjiriria ni undu wa wewe mwena cio ngirora haria mwena wa Garden City ugiuka kuingira na town ukita hau niho kwamba gukorana na jam at least gukirigana na haria ndirakiona hau niho gutirithania nayo wega ukite tondu ni kinyitanite muno makiria wona utune ukamenya iko bumper to bumper ni mugutirithania nayo na jam yoke kahora ukite na waikinya haria kwi Jesu hari uguo kahora nigetha ugiuke uigirite mwena wa town andu guthie werekanie utherereke bila jam no wakinya haria mwena wa KCA hanyitane o hanini icoke kirekanie nigetha ningi ugiuke korana nayo haha iginyitanire mwena wa kindu gigwitwo Kenya Utalii College kana haria utalii niho gwikorana ho igakinyitana muno makiria kana yo nginya mwena wa Mathari thibitari haria uguo kindu gigwitwo Muthaiga na wagikinya Muthaiga haha igakinyitana sana bumper to bumper approach kindu gitwo Pangani tumurike farafara ya Kiambu Road iria nayo igiukaga terera kana ngari cigiukaga ukinyitana na fara ya Thika Road na mothe twakiona Thika Road haijashikana sana in fact Kiambu Road haijashikana ninyitanaga makiria ma oguo koguo nirakiona uria Kiambu Road gitarie umuthi Kiambu Road ni nywe mundu roka eguka gukorana na jamu haha Muthaiga na nigetha akinyite kindu gigwitwo Thika Road no cokerio icoka Thika Road watwarana na jamu yo all the way ginya icigirira ici cia haria Pangani no wagikituka hau nao ni guthie nywe wega ta wega twakiona hite cukuru kihingitwo ta hihi jamu igithirathirite kawaida tondu baadhi ni igituma ukigie na muthianiro munene wa ngari tukimurika kundu gwitwo twakirora area cia Kipande Road area cia Globe roundabout uria gugitarie haha tigo haria hanini haria flyover ini haria roundabout ini hena kunyitana ukunini otherwise ona kuria mwena wa Globe ona kuo ni guthie wega ta wega nywe utekugio ni mundu uguka uigirite tugikimurika naguo mwena riu wa kuria mwena icigira cia town nigetha umeka no ukingire town wakiona na kuria gwitarie haria Kenyatta Avenue haria roundabout ni kidogo pameshikana kugwa hau ni ugukorwo ugikigucia o hanini agikorwo kiri mwena ucio na mwenye ucio ni mwena wa Kenyatta Avenue guku ni icigira cia Nairobi na riu ni ukihuthira fara ino ikohini uragithie guthie nigetha ukinyite kindu gigwitwo Mombasa Road ikorwo gikiumite na town na uthie haria naho haria mwena wa Haile Selassie Avenue wakiona na haha handu haragithie uguo hagakinyitana haria roundabout ini wacoka wakihituka hau gathie Uhuru Highway wakiona uria gitarie tugathie wega ta wega tuthiete na wakiona na kuo mwena wa Mombasa Road uria gugitarie ngihota gukorwo githemana na jamu iyo kuna expressway Nairobi expressway niyo gukorwo ugigikamata Lang'ata Road nayo wakiona haria wakinya Nyayo National Stadium uria hagitarie koguo wathiaga niyo gukorwo ugikinyitana na jam but ni kidogo tu nigetha coke ukihituke hau na ukigera kuria mwena wa Madaraka na kuno yakiona gwitarie icigirira guku ni icigirira riu cia kuria mwena wa Lang'ata Road kuguothe nirakiona uria gwitarie kuguo jam ijashikana sana tugicokereria farafara ino ya kindu gigwitwo Mombasa Road na ugakiona uria ikihana
ugakiona ndinyitanite muno makiria kwina icigirira nyitana igacoka jamu igakirekania kugwo Mombasa Road we ukiri mwena ucio no ukorwo na gweterera kunini ni undu wa kuria kurakinyitana no gikiremwo akiuga kama mbaya unaingia expressway wagithie kana wagicoka kuria withiaga wakiona uguo niguo mwena ucio gitario na haria mwena wa Bellevue ndona ti kuru muno kugwo Mombasa Road ndakionania ikiri no gwati munene uria hi normally igikoragwo igikinyitana riria ringi niguo kugwo ugakiona uria gwitarie mwena ucio kugwo farafara icio niguo citu igitarie rucini rwa how the accident happened and the status at the moment. Sawa. This is Ngata or where? Ngata, okay. You are ready? Okay. Okay. Hii ni ajali ambayo imefanyika around saa 9 ya usiku ya alfajiri kati ya lori na matatu. Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi. So far tumeweza kudhibitisha watu 8 wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu 5 kukiwemo watoto. Driver wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka, mpaka saa hizi hatujampata, lakini alitoweka baada tu ya ajali. Driver aliweza kutoweka. Katika wale waliomaga dunia, mmoja wao ni driver wa hiyo matatu shuttle. Pia ndio mmoja ambaye ameweza kuaga dunia kwa jina la Mutenda. The survivors have been taken to PGH, and we are yet to actually to get their names, their details, because most of them were unconscious. So that is the bit that I can give as far as the survivors are concerned. But the dead have been taken to the mortuary, 80 number as I have said. So that is it. Most likely, because it was drizzling in the morning, most likely, and from the impact where the accident happened, the driver, the lorry driver, actually moved from his lane to this other lane of the matatu, the opposite lane. So most likely, the early morning drizzle would have been the cause, but we are yet to ascertain, because actually the driver also disappeared immediately after the accident. Do you have any information about the driver who disappeared? Not yet. Do we have children among this group of we have one, yes. One is among the survived or the dead? The dead one, yes. The lorry. We are yet to get the name of the company, but what we have already established is that Ndeto yake hamuno rucini rwa mothe ucio ni county commander wa kuria mwena wa Naikuru agigituhe uria gwitarie maundu magitarie uhoro ucio wigi mutino uria ukihonekire rucini rwa mothe gugikia thaa 9 cia rucini no akigwa gitaririe gatagati wa lori na matatu, na already andu 8 ni makirikitie gute mioyo yao, na tugakiana ndumiri cio cia macakaya na tugakiyuri hinda-ini riri. Of course tugwakiuga ni kurathuthuana ni kuraura, ni wega tugikorwo na tugikirora barabara
barabara citå rä a igätariä na kuona ona hau akĩgweta mũtino ũcio wonekete nĩ handũ hakoretwo hakĩrĩ hakorwo na kuoneka mĩtino ĩngĩ hau gabere, koguo nĩ wega tũgĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa tũkĩrĩ barabara-inĩ citũ. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria, na twagĩthiĩ na mbere na kũhoya ona arĩa magĩkorwo magĩ-survive nĩ megũkorwo magĩkĩrigitwo, toguo gagĩtwĩra nĩ magĩtwarwo kũrĩa mwena wa PG8 thibitarĩ, koguo mangĩ ũrĩa magũthiĩ magĩkunũka tũgĩthiĩ na mbere na tũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra maũndũ mau, no tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũmenyithia. Ikereka-inĩ rĩrĩ ngwenda gũkĩnengeria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ageni tu nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkinyia, koguo gũtirĩ ndotanganja no gũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio ĩmwe kwa ĩmwe, no niĩ ciakĩhanda thaa igĩrĩ no ndĩcokereria nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra nawe gakũrĩ na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria nonsense ni mande rivoti ya kihamuro makiria kuma kule mwana wa Salga dwana na rucini rwa umothe na atugagethie na mbira gutuma ndumĩrĩri cia macakaya na gutiri undu tungiuga ni tondu wa Ngai ndukiri mugaruri no wega andu makorwo mena uigĩrĩrĩki no menyereri barabara-inĩ na nigetha tugerie guthaitĩra mĩoyo ya andu, especially riu kwina brand na tutinda kumĩta rĩtwa ni wega tukorwo tukiri na uigĩrĩrĩki. Thĩinĩ wa studio rucini rwa ũmũthĩ na Justina wa Mai tũgũkorwo tukĩaranĩria merĩ matatũ megemainie na ũrĩa ũteti na ũtongoria maũndũ maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Onake mũhecimi wa James Gakuya kuma kũrĩa Bakasi ya rũgongo thĩinĩ wa studio nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩteretanga nĩ amu tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Kũrĩa Mambathari mũndũ gwĩtwo Nancy Macharia nĩ hĩndĩ araria igũrũ rĩgiĩ ciĩgiĩ gĩthomo, o toguo ũkũmenyithĩtie nĩ atĩ nĩwe ũragĩtongoria mĩhang'o kana ũrakĩnyabara mĩhang'o ĩyo kũrĩa mwena wa Mambatha. Tũkwamba gũthiĩ kũu kidogo na nĩgetha tũcokererie mwena ũyũ tũkorwo tũkĩaranĩria na ageni yakwa. It's a secondary school examination, so we need secondary school examinations. We need secondary school teachers to oversee the examination in secondary schools, and not vice versa. Maybe you have some cases whereby maybe those candidates are going to sit their exams in hospitals or maybe pregnant. Now, I think that's a good one because you want me to be a prophet. Yeah, because surely how will I know who will go to hospital tomorrow or the day or the beginning? Let's wait and see. The candidates are in classes doing exams. I think all this has been taken care of by NEC so that all candidates where they are registered will sit examinations. Yes. Thank you. Mũndũ na tondũ no akĩaria rũthiomi rwa mama ngwĩciria he mũndũ amwe he mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria haha maũndũ merĩ matatũ. Okay, nĩ Nancy Macharia kuma kũrĩa kũrĩa mwena wa Mambatha kĩgeranio gĩa KCSE gĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ theory. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩo magũkorwo magĩka na hena nginya chemistry hau ũguo na tukamawish tugathiĩ na mbere na kũmawish all the best magĩikarĩra kĩgeranio kĩao. Ha nĩ kĩambĩrĩria rĩu gĩa ũtũũro ũrĩa ũgũshape mũtũũrĩre waku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti tũnombere nene nyambere mũnyite ũgeni. Justina nyambe ngũnengereria mwaro na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri tũcoke tũthiĩ he mũhecimiwa Gakuya. Ndĩ mwega mũno. Ndeto ĩno ya kĩhaya tũnyita rũcinĩ ta bũrũri tũkĩgĩa maũndũ ma Ngai tũtingĩkĩũria kĩũria. Nĩ ndakĩenda kũgeithia Kenya othe, geithie Gĩkũyũ kĩrĩa the 10 counties tukoragwo na majority, 37 tukoragwo na minority, na njuge kũrĩa Mavoko wathiĩ nĩ ũracemania na andũ maramomoreirwo. Maina no horo ũyũ wa kũmomora ũririkane ndũnanjia na Portland. Wanjirie nginya arĩa mamomoreirwo 2011 ĩno ya airport. Koguo niĩ ngĩenda kwĩra atongoria nĩ mecirie ndũng'ũ report ĩrĩa yahetwo Kibaki 204 Dithemba kana nĩ gũkĩ-implementwo tũmenye mũgũnda ũrĩkũ nĩ wao, tondũ nona nginya gũkũ mĩhang'o gũkũ kwa kĩrĩma andũ arĩa makumia ona aingĩ arĩa maraumĩte Portland nĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ. Koguo ithuĩ tũkaga tũkenderio mĩgũnda na ũgakĩgũra tondũ nona icagi-inĩ gũtikĩrĩ mĩgũnda. Koguo nĩ gũkwenda rĩu up to speed agĩkontrollia twĩna 47% kura Maina rĩu nĩ ikĩrute wĩra ũrĩa ũgũgĩteithia andũ aitũ a kĩrĩma. Nĩ ndakenda gũkorwo ndĩ haha na mũhecimiwa. Thank you.
Mwashukuru atia kuria mwana Mbakasi na Nairobi in general. No mbura nyingi maina. Ndio tuonaganire hindi yo tukiuga andu ari era rimwe matuhea maundu matarakinya. Na ru ndonire nyamuthira hori report biu. Ugara andu makaya ni gutwara andu. Ndio na itheru. Ni itigite gwitikana. Ona andu akwa ndiramuria tera mekuria ngurumo cia ruwiri. Ni mehuga ndugeterere mbura igutwara na ruwi. Baba rugongo. Ona korwo icambiria kuria ruwiri. Rimo mole baba batifa icambiria ku rugongo. Nigetha ukihonokie muoyo. Toro mbura ndiri gweterera. Yoka guthambia na guthina gacambi kau gako. Na ndingimenyaga urito wako. Na ndigwicire gwe kindu mbura ngitigia tondu urito wa mbura ta urito wa ruhuho kana mwaki. Koguo mundu ndagakorwo akigeria gwiciria ati mbura ni kindu gia guthaka nakio. Ni ndironire kundu andu mathiite ciana cia thukuru ngari gakorwo igatagati kabari cia mai mwena uria no ndoria riu mai mana no guka matiguthambia no ndirarigwa thiu haha maticoka thutha matithie mbere riu ndo ngai wao no agiukire kana guiuke rescuers otherwise tutie na uru na andu niega na ndiramera makirie kuhanda miti mathukuru na mabarabara-ini tondu mbura ndenyuagwo na kiongo na mbura teno nene uguo no tumiririkane tungihanda miti to miti ni gukura na ndiguikurwo ni mbura miti na mai macio ni mega na miti ugakiuga tutigakimenywa na gutuga tutikuragia irio guku matura maya twakendithirie aria mahandaga makihanda biu kuria mari na ng'ombe tondu ni irakoretwo ringi kiagite irio thara ugakorwo wi thi muno andu makihandire kinya ng'ombe irio nigetha aria magithondekaga indo mwena ucio wa iria na aria makigethaga macani riu ni hinda ria gwikira macani thumu to thumu ni wendaga fibers root gakinywa kindu kina ngogoyo riu thumu ni wekira irio ungikira macani ndugituka wa kurira ku macani no ria gwoniria ugutonya biu mirine koguo mari mo mahinda ma murimi koguo tugithare mbura eno tukikorwo tutiramenywo na kiongo no tukorwo atene tukameririkana ihinda riu ringi kuma ndirona iguthie kinya Januari na gutiri na thina akorwo nuguo mwenenyaga mibangeire no tukumia mukiro gwi hana. Yes, thank you. Na tuguka riu tukumita atia na president ugite gutiri na Ronino tukumita atia ndio ndete gwitwo tuko kurigana uria gukari urito waga niguo tumehe uritwa koguo no agwitwo Ronino tondu mbura no ekiura mweri wa 10 ndiraurite no egikiria handu hangi niguo gituikaga maritwa macio makaingira aya tugithie Justin kana Justin nyambe njuke hari ni tondu kuri andu maroiga ni mahitithirio ni tondu mambire kwirwo Ronino ni iroka na makihariria then magicoka makirwa na ni president woga ndiroka na magakiuga riu ni maheirwo report itaratwarana andu angi aingere ndirona ona kiria kiratuma manegene maina nikuga ati mbeca iria ciagikiritwo cia emergency fund oko ni iritwo na nikio president akiugaga nigetha mumenye kwa ino undu utarathie mwega no riu ni undu ingira president ni atige kwenda gukorwo ni uraheana ndumiriri ciothe reke andu acio meteorological kana whoever reke o maragie tondu riu hari akinyite ona ni wega arehire uria witagwa ati Mwaura the spokesman tondu riu Mwaura guguthiite uria gwagwitikite hindi ya Kibaki Alfred Mutua auga undu Kibaki ona ti mwega agacenjia koguo ni nguga president ni atige miario mingi ni atige kwaria reke akire aya menda kwihinga mehinge tondu riu ni uragikuithio murigo ucio wa kuga gutiari na elnino haya muheshimiwa leo we ni report yenge muheshimiwa niki itarakuona tareke Justin tatamuguta mu ni gatheti we muheshimiwa niki itarakuona na uraje thokajaga wiha wina basigana at best on 50 MPs best what uthuthuria wa infrastructure uraona atia muheshimiwa ndiye na undu no thuthuria mutwa mbere ni ndoi ni andu aria metagwo ikia kura kana aria metagwo aria mahegwo services na mena kihoto kiganu gia kuga kiria marona na kiria maramukira kuri aria mara represent na ndigikorwo ndina thina ndikora kuga ni biased to ni ndiui ni amarahungagwo mahuri maya na wambere ti andu othe makihungagwo mahuri tondu ni certain percentage no withio korwo kari andu aku kana hakorwo hatiri na kuri andu makoragwo mari independent kinya magicokia na kuri andu makoragwo me biased no ndikora ko matwira aca gugu nguga akorwo nyamuno niguo ra represent
maybe it nä ndä rakenire ndona må thuri wä ho wa kå rä a gwä tagwo mumias ona må thuri wa first timer akä rä tä two atä e hau rå gongo å guo na nä wega å guo angäkorwo nä guo araperform kå rä a macinani well and good niä ndirä na mbara Nairobi nä ndona tutirakä perform wega nä guo ndona tondå ndona å rä a rakä tuä ka nä arä tä two wega nä babuoino at 60 ndakiona karumirwo nä menja ndongo hau na 56 na ninga gicoka hau na 55 ngakiuga no wega kiu andu akwa mathukiire no kio ngwamukira 55 no hitukite ni hitukite no kio ngwamukira tondu ndungiga wa mbere ndini ngugithie kwi Hemax kigeranio ni kumako kimakaga na aria mamakaga riu ni acio maheagwo services no ria makimakite koguo ndwari consulted ukirwo manengere kindu to tuga rimwe we ndwari consulted wa mbere ni ona ndia maiguire ni ona ndiramionire riu ni ndamionire ya koguo ni uria mekaga ndiui na ngorwo mekaga independent riri mate gutinda makigera tucira tu tungitwa mikatori well and good yes kawaji kwa kearia na kauga haria agitwaritwo wega na haria tatwaritwo wega akaria koguo ndikwenda kuga ati it's anyhow biased kenjuge acio matongoretie hinda riri ni hinda ria uria gutongoria no korwo ni hindi na ithuĩ turarora out na nĩ hinda rĩu rĩngĩ igĩkĩmakwo rĩ okorwo tũgakorwo tũkĩrĩtwo hau ndĩndĩ wa nyarwakĩra thank you na no wega tukio 55 ndagwite no atire Justin maundu maya nĩ matwaranaga na ũrĩa ground ihana nyambe njuge mheshimiwa nĩ wega igwo guo na iga next time they will pull up their socks no tũngĩrora bũrũri witũ Maina nĩ kũrĩ rural MPs na city MPs maybe mheshimiwa haha andũ arĩa maraheanire feedback nĩ arĩa mararora makigania ndĩhũka mheshimiwa ndaratũtetera mena mauchungu no na rĩu ũrĩa marakũrank tondũ kĩũria kĩrarĩ rĩrĩ we woni waku how you conceptualize kĩrarĩ we woni waku rĩ MP waku nĩ arutĩte wĩra MP wa gĩcagi hota kwĩrwo nĩ aruta wĩra mwega nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ arakũrakĩrwo kwĩna basari anga mũciari ararĩha ngiri barabara iria ciĩkũu nĩ gradĩtwo no gũkũ ndandora maybe barabara ciakirwo tene nĩ town clerk the late gakuo koguo hau mheshimiwa ndararetwo anything in terms of barabara koguo nĩ twambe tũmenye ona nyamũ ĩno ĩgĩkwo nĩ mamenyage baseline ĩrĩa marahũthĩra tondũ rĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ na feelings ciake kũringana na ũrĩa thirikari ĩramwĩkĩra andũ ta ndandora kana kũu kwa mheshimiwa nĩ andũ rĩngĩ okorwo nĩ siwa maybe gũtirĩ siwa line nĩ ũrĩta hanisaka yaku we nĩyo ũkũrĩha hanisaka nĩ ũrarĩha maĩ koguo we wĩkagĩra maũndũ maingĩ kĩa ndorora nĩkĩo kĩu nginya thukuru we nĩ ũtwaraga mwana waku private koguo ndĩrona harĩa mheshimiwa arakũ-impactĩra na basarĩ koguo nĩ mamenye maybe hau nĩho gũkoragwo na divide no niĩ njuge o ũrĩa gũgũthiĩ kana ũrĩa akenya makwenda mamenye performance ya MP niĩ woni wakwa ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩbĩcwo na basarĩ kana nĩ mĩrĩngĩti igana mũheirwo kana nĩ handout cigana Maina ndorangiuga atĩ ũngĩrora ta countries ta Italy kũrĩa andũ maikaraga over 100 years mũndũ na tũbũri ena tũirio twake ena mahiũ make arahota gwĩka ũguo akama iria akendia akarĩa mbeca ciake animal feed ĩngĩkorwo ĩ cheap mũndũ nĩ akũhota kwĩyonera mbeca ciake so in short mũkenya nĩ anjie kũjudge politician kana ũrĩa wĩ bunge in terms of legislation representation na oversight matwĩra atĩ Ministry of Education ndĩrakĩheana mbeca wega gwĩ ciana atĩ nĩkĩo menda mongererwo bursary mũtiĩke oversight okorwo nĩ atĩ economic policy oro rĩu mũkauga taxes ti njega housing levy nĩ yokire koguo akenya manjie ku understand mũndũ elected wĩra wake nĩ kũ influence policy nĩgetha maica ma mũkenya makorwo me easier thank you na ndiamenya nĩ gĩkĩra thĩna mbere na ndũrongea Maina ingĩongerera no ũmwe nĩ atĩ ona ũhoro wĩgiĩ budget cycle kũndũ kũingĩ no ĩkoragwo na roto favoritism nĩ ũkorwo ata rĩu kwĩ mũmbunge ũraheo mbeca ta 50 million na nĩ wa Nairobi kana wa kũrĩa kũngĩ no neighbor ndangĩciona tondũ wakorwo in a certain committee magekĩrĩrwo kĩrumu gakĩao hau na gĩkĩrwo kĩmurungura in terms of service o mũmbunge wĩ kamĩtĩ ĩyo akaringwo mirioni 100 ndĩronire nginya kwĩ mũmbunge Nairobi ũraheirwo 110 million akaheo barabara cia mirioni 10 barabara 11 iria rĩa angĩ matarĩ rĩu rĩ kũngĩkinya favoritism cia mũthemba ũcio rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũriganania service tondũ angĩkorwo kwĩ mbeca iragayo na nĩ cia region ciagĩrĩirwo kũgayo equitably no rĩu angĩkorwo ũrarora ũgũkiria ũkanua ũrĩa ũnegenaga ũkamũkiria na mbia cia development
riu gutiri hindi kurikara kwina thayu tondu na ithuĩ no nginya tũgũkorwo twĩna rĩo ũtukũ na mũthenya tondũ tũtigĩtuĩka atĩ andũ aya nao marĩkorwo nĩ kwao marakũria na nĩ nĩ mbaitũ na rĩu Bobi Wine ũrona haha ararĩ na mirioni 110 wiki gũtarĩ mũndũ ũngĩ wĩna cio thĩinĩ wa Nairobi na mũndũ ũngĩ wĩ kamĩtĩ-inĩ ya finance wa tao Kajwang na kamĩtĩ ĩyo akaringwo barabara cigana arĩa matarĩ kamĩtĩ-inĩ icio matingĩona barabara icio ũguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhunjumu njĩra cia gũkorwo kũria ũkĩiganana nĩ tondũ angorwo mũrĩthiaga kamĩtĩ-inĩ tondũ nĩgetha mũgakirio mũkaringwo arĩa angĩ matakĩrĩ kamĩtĩ-inĩ icio rĩ marĩonaga barabara icio atĩa so ngakiuga kwĩna double standard na nĩwe gakorwo ndĩrorire ndĩ nĩ Wanyoro kĩũria kĩu ndiramũria we ũkũheana barabara cia 110 million kwĩ neighbor wandigira mbale hana atĩa kũrĩ andũ akwa niĩ ngũmera ki tondũ angorwo nĩ barabara cia CRC tũheagwo equitably mũndũ akaheo milioni ciake 40 ũgacoka waringa igana rĩa 10 wamũhe maita mana so ithuĩ tũroreku koguo maũndũ macio magĩrĩ korwo na mũnene ona arĩ kuo ona ngorwo kamĩtĩ icio no mũhaka ikirio na njĩra ĩyo andũ ona ithuĩ nĩ tũikagĩrio citũ na ithuĩ tũkĩhota kũheana otherwise tũgĩkorwo tũkĩheanaga service atĩa na ici mbeca icio ikahithwo na ithagwo he nyamũ ciĩtagwo public participation ciahithwo na hau rungu nditinekĩrwo rĩtwa magacoka magasplit nyamũ icio na tũbarabara igatũmwo gwakera na kũrĩa kũngĩ rĩu ũhoro ũcio ũhoro mũthaka ona nĩ maũndũ tũngiuga akorwo no mũhaka gwĩkwo kĩheo na acio angĩ nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkoragwo na gĩa gũtwara no tũtiagĩkorwo tuokire kwĩrorera angĩ abana ũcio wĩra tuĩra mwega ona hanini atĩ wanagera nĩ roro na kĩ arĩa me education ũgakora nao ndĩrwo mararigwo mũndũ milioni 20 ũcio ũngĩ ũtarĩ kũu education nĩ rutako biacara nĩ tige kũrutwo na gĩthemba kĩu andũ othe nĩ maigananio tondũ othe nĩ representative wa mũingĩ na resources nĩ ithuĩ equitably akorwo no rĩu bara itirĩ gĩthira tondũ ndũngĩkorwo gwakwa ũkanyenja na nyunju rĩ ici nĩ ibokora ndigĩra gwakwa hapana tũgĩũka Justina nĩgetha ndiũ ũrĩa tũkũhonia ndeto ĩno no tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira twĩna Mheshimiwa James Gakuya kuma Bakasi ya Rũgongo na twĩna Justina wa Maĩ na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria o ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere ndina ciringi 100 kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo ũgerie mũnyaka waku na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũgũthiĩ gwĩ pay bill number ya 155,571 pay bill number 155,571 account nĩ mwarĩga kiugo Kameme wĩkĩre ciringi 99 tu nigetha wĩhotanĩre ciringi 100 pay bill ya 155,571 arĩga kiugo Kameme ciringi 99 nigetha wĩhotanĩre ciringi 100 tũgĩthiĩ na mbere na ndereti Justina no igwa kwĩna double standard mũndũ ũrĩa ũraria ngwĩciria kana karĩa gakiraga nĩ gakorwo kena thĩna mũingĩ mũno nĩguo no nyambe njuge Mheshimiwa is an elected leader no nĩ akonka kana nĩetĩkĩra ũrĩa Gloria Oromba augire we nominated augire atĩ ithuĩ tũtirĩ funding tũtirĩ kĩ no ona bill yaku gĩtwara harĩa hena andũ maragũkiria angĩkorwo andũ a business committee matikwendete so in short niĩ nguona atĩrĩrĩ ona mĩtugo ĩno ya mbunge atĩ mũmbunge ũrĩ rũgama uge atĩ niĩ ndĩ ranking member ngoretwo gũkũ 20 years ũgĩka atĩa korwo wĩna impact nĩ ũngiumĩte mbunge ũgathiĩ ũgaikara na kũu nja kana ũgeka ũndũ ũngĩ so in short niĩ na ndajia kuona kweri niĩ hĩndĩ ĩyo Gloria ndiamwĩtĩkĩtie no mũheca gĩtwĩro koguo kwĩna ona mĩtugo ĩrĩa ya mũkoroni arĩa maranegena gũtirĩ na fairness nĩ gũkorwo na fairness tondũ rĩu Mheshimiwa gũtiga kana ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũkwĩrwo nĩwe the last performing twako we ona nĩ tondũ ndarĩ committee-inĩ gũtirĩ andũ ara benefitera na nĩ arema gũkwĩra andũ ao ũgatuĩka atĩ Mheshimiwa ndaroya thimũ so in short ona bunge nĩ rore leadership yao okorwo kũrerwo atĩ CDF nĩ 100 million andũ matiheo the same kaĩ ũndũ ũngĩ arona special wake kũu kũrerwo atĩ kũheanĩtwo 110 rĩ ũmenye ũtawara yakũrire tene nĩ ũndũ wa town clerk gakuo hĩndĩ ĩyo mayor na hĩndĩ ĩyo ya Nairobi no na MCA ũcio ũkoretwo kũ nĩ akoretwo kũ mĩaka mĩingĩ so maybe ona araheo cia kwĩganithia no kũu kwĩ bara so nĩ marore fairness nĩgetha mũndũ atige gũtindake no Mheshimiwa gũtirĩ ũndũ ekaga na ngwĩciona mĩtugo ĩyo nĩ tũmaga maboeke kaga gũthiĩ wĩra aya thank you na Nairobi kũrĩ na thĩna Justina waigua ũguo tondũ nginya Nairobi mbeca iria iragotwo Mheshimiwa itiramenyeka kũrĩa irathiĩ kwĩna nginya MCs nĩ mathondekire andũ committee ya gũkorwo makĩmũrĩka ndeto ĩno nĩ tondũ igoti nĩ rĩrakĩongererwo thaa ici nginya mĩaru pakiri 300 no kũratuĩka ona indo nyingĩ nĩ nyongerere irabu mabiacara no kũratuĩka nginya mbeca ici Mheshimiwa gũtiramenyeka kĩondo kĩrĩa ikoragwo igĩthiĩ mũtinora mũnene nĩ tondũ county citũ itirutaga wĩra na priorities
tondå ndä ciragia rä rä a twagire na devolved system nä twagire gå korwo nä kå perform tå kuma better gå kä ra iria ciarä defunct local authorities no defunct local authorities nä cio ndarutire kuo ndä kanjå ra ciarutaga wä ra nä kaperform 10 times better than the current ko hande urege nä nyamå ya må themba å rä kå na twathire gå igä rä ra tå gä ciria atä å må thä reke ngwä re ndå ngä invoice yaku å rute wä ra heo nä county o invoice å må thä warega gå tindä kana mbia å kamä korwo hau iyå re rå kå ngå ndä gakå ra hau na no amenya korwo nä system ciagä re kå ruta wä ra å guo wa ngorwo nä wa invoice å gakora nyamå yaku nä yathire audit we nä gwä twogetwo kana wä rwo atä rä rä kwina nyamå ciätagwo site inspection nä getha auditors mathiä makä one kä rä a wekire nu å må thä nä indo ciaku å gå tindä ka nacio na hatirä handå rä rä a tenda wekaga werä twä kä ra kä ng'otoro gä kä percentage ä no tondå nä yo ĩkahå thä ka kå ruta mawĩra maya ma gå tindä ka otherwise twacokire na igä thå ka gå kä ra iria ciarä cia tene å må thä ndå ngä rä hwo wä supplier kana wä contractor å må thä maretio 20% nä getha å rä hwo kauntä ä no itå ya Nairobi na hagaikå rå må ndå harä a akaigua ngoru harä a må ndå etagwo Osman nä we å tå raga arogotaga mbia hau nä we decidaga arä a mekå rä hwo na arä a maruta gä tuä ku arä a matakä rä nacio nä gå kua megå kua na arä angä maauctionwo watu rathurwo arä ciaku hau å kä ritaga hacete turecera na gå tirä mbeca å kona mwaka no ngä na nä warutä ire andå wä ra koguo ndärenda kuga in short ici county reke ngwä re må ndå å gä two kä hato må ndå å gä two Maina ici nä thä na må theri no mwathani okire ndä rakwä ra reke ngwä re o gavana okaga na må koroko wake å rä å ngä agoka na må koroko wake agoka akamba gå ciria nä gå kenia andå ake atakomba gå ciria kana nä gä tagwo wage bill ndekå maka akamba ageciria rä u nä hinda rä a kå riwa andå ake akamariwandi ndegå tara na no wage bill arongerera na mä kora ihana igana kä rä ma at the end of the day ugakora priority itiraruta wä ra na ugakora andå arä a mararä hwo nä arä a mararä ha mä rungura arä a makua takataka arä a mendagia rä ra tondå takataka harä rori thimagwo maita yathimwo ritarä mo harä a wä bridge ya Dodora rori ä ĩgatarä rwo times 10 na gå tirä rori ä ngä hota gå korwo ärehete takataka maita 10 må thenya ona ä rä kå akorwo nä tå ragita ngwä raga karagita karä a gakoragwo hau gatirä ndå ngä gakaga koyaga takataka kuoya na igå rå karä hwo mathaa manana burä koguo gå tirä å ndå å ngä twä kaga no indo tå rakorwo tå rarä ha kå rä a tå racikia rå kå ndå itarä handå irat koguo å gakora mbeca iria ingä mara kå rä ha nä mawä ra maya metagwo marigo koguo tondå må ndå å yå wätagwo wakiri ndere andå arathimä rwo nä mbirå arenda kå rehe ona ngorwo gacira kä igana å kana na matiäkaga evaluation mamenya macira marä ona makä hotetwo nä mawakiri maya matindaga kå menya no arora macira marä a mothe makorwo ma counties over 100% makiria ma macira 90% mothe nä gå gwa magå ire ä no wanyita å ro cio Maina no gaco gakorwo atä andå a makaheo priority ya gå korwo makä rä hwo na må ndå ahå rä te mbirå yake maita 10 na tondå nake akä rä tayarä kå ruta 20% na nä cio irakä batara rä u he må ndå watakataka ndärakora erega kå rä hwo 300 million må ndå å mwe tondå nä akä gä rä ra 60 million cia 20% no ngå ria warä harä ara rä theri ä ndå å rä a marutire wä ra må ndå wakire barabara ä kä rä ka må ndå wa supplyire indo na ikä ruta wä ra andå acio reke ngwä re magakorwo gå tirä må ndå wä na thaa nao na gå tirä må ndå å rameciria na å cio nä å gwati må nene må no na nä kä ona ndä macio acio mareciria gwä ciria meke audit maevaluate mone nä kä kä ra mbeca irathikå tondå nä irarogotwo no mbeca irarä hwo rä era gå tirä kä ndå kä rarä ha we wakorwo nä MCA ndå rarå barabara yakirwo gwaku yokire contractor akä mä ambä rä ria akä mä kinyia nuthu akä akå rä hwo certificate ya mbere handå hobuate må ndå waku arä hwo mbeca ciake nä getha arä kie barabara å cio wä ra ndå rä naguo tondå woire kä rä a woire na nä å gwati må nene må no tondå tå tirateithia andå arä a marahå ra biacara na kauntä na no gå kua marakua nä gå korwo atä andå acio no gå thä njwo marathä njwo nä kauntä ici na ndiå å rä a kå rä kwo tondå ta rä u wakira gå tirä kä ndå gä kä rakirä two nä pending bills nä å kuona ta rä u Sakanja nä arokire arakorire pending bills cia kä ndå 8 billion egå citiga ci 140 mwaka å kä å ria atä rä rä nä kä gä kä gä ciaragwo
nĩ pending bill ucio nĩ kinyaga kaĩ gũtakorwo na budget na target ciakorwo itirakinya rĩ gũkorwo gũkĩaga budget cut nĩkĩ ta cikorwo thirikari nene tondũ ũngĩkorwo ũngĩona target ciaku ndũgũkinyia then reduce your project tondũ no njĩra wakĩrutithia mawĩra na ndũrĩ na mbia makarĩhwo nake it is unfortunate that the situation we are Justina kũroneka ta andũ aingĩ mathuragwo tu gwĩtongia na actually Mũkenya ta rĩu rĩ andũ aingĩ marĩ na tha na Kenya nĩ tondũ nĩ ũramenya magoti ũrĩa mahana ati mwena ũyũ wacũthĩrĩria nĩ igoti ũyũ nĩ igoti maguta nĩ igoti maũndũ maingĩ mũno makĩria na tũũria andũ makerwo nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ no ona kĩrĩa kĩrarutĩrwo igoti rĩu no igwa nginya favorism governor arũgama harĩa nĩwe Koigi pending bills andũ no kũrĩra na andũ aitũ mararĩra nĩ tondũ nĩ andũ aitũ mũno yagwa ta andũ arĩa metagwo aitũ maina mena thĩna mũingĩ mũno na Nairobi no gũcenjirie tondũ rĩu tũkĩraga andũ tũgeciria andũ aya nĩ ega nĩ arata na gũtirĩ mũndũ ũgacoka gwĩciria Mũgĩkũyũ no yes ona mũthenya ona ũmwe it's unfortunate deputy athima gũtaka na ndigũtiga kwa akorwo nĩ DG tondũ twekĩrire tugire DG ndagatuĩka gũtirĩ tũgakorwo na DG ũgatuĩka flower girl ndarĩ ũndũ ekaga na ndũrĩ ũndũ ũyũ ekĩrirwo jeshi ya ndarĩ ũndũ angĩka ona ndangĩrecomendi ũrĩhwo na kĩ he's powerless and toothless mũndũ ũcio ndarĩ kinyaga portfolio akũheo nĩ mũndũ no kanua twaheanirio nĩ mũndũ haha tũmũhe kura it's unfortunate at ici nĩcio resort very unfortunate Justina Nairobi wĩra witũ no kũrĩha magoti tu tũrĩhe magoti arũme mekĩre magoti nda ndirĩ kĩndũ kĩngĩ very very unfortunate na ndigũtiga kwaria na ndigatiga kwaria nĩ ũgwati mũnene mũno angĩkorwo ithuĩ tũrĩkĩraga no andũ tũrĩũkaga gwaka matuĩke billionaires mũndũ agoka ndarĩ kanyamũ tũramũrĩhagĩra kinya poster na billboards rĩu ũmũthĩ nĩ billionaire manyũmba aragũra kinya Dubai it's unfortunate atĩ wĩra waku nĩ ũka gũtaha kũiya andũ Justina tũgwĩka atĩa rĩu nĩ tondũ rĩu ndeto ici rĩ tondũ actually tũhenagio tũguo mheshimiwa arauga Maina nyambe kwĩra atĩrĩrĩ MC aya rĩ korwo nĩ maringĩtwo kanyamũ ndũngĩamaigua let us be very honest thĩna wa bũrũri ũrĩa wokire nĩ ũndũ wa Wanjikũ ona mheshimiwa no akwĩre akĩhotana gĩtĩ mbeca ciake nĩ he mbia nyingĩ ahũthagĩra gĩka campaign tondũ andũ matinda hehehe na sana andũ agwitũ niĩ ndiĩ nĩkĩ kĩanyitire Mũgĩkũyũ koguo na mũndũ ũyũ agaikara akauga atĩrĩrĩ niĩ ndokaga gwĩtongia nĩgetha next time no ngĩrora cycle Maina andũ aingĩ rĩ nĩ metigĩrĩte economy gũkũ nja ndogo nĩkĩ hena former MP ũraheirwo gaturwo kwa DP no ngĩona andũ gũkũ manegenete mũno makauga atĩ mũndũ ararĩ na bushĩrĩ ona nĩ ndĩroririe atĩrĩ kwani the hotel was not hoteling tondũ rĩrĩ angĩkorwo biacara yake ya hotel ndĩrathiaga wega rĩ ndangĩatinda akĩenda kuoya wĩra kwa thirikari angĩathiĩ na mbere koguo niĩ nga challenge andũ othe me ũtongoria mũndũ wĩkaga legislation mũndũ wĩkaga policy na ma influence policy ĩrĩa ĩrateithia ordinary Kenyan nĩgetha rĩrĩa nake atakorwo gĩtĩ-inĩ rĩ ahingũra biacara oka wamba tinga twanjie biacara tũkamuonia kama tũthiaga bengi gwĩka ũũ customer tũrĩhagio tondũ customer ena mbeca rĩu andũ othe nĩ mafocus na economy the side effect ona mheshimiwa kiuga atĩ mahũra manyũmba ngwenda kũmĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthũngũ gũka gũkorwo tenant gũtirĩ Mũnaijeria gũka ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tenant ũgwaka manyũmba mau no ũrĩa ũiyĩte ndarĩ na mbeca ona cia gũkorwo customer waku tũgwĩka atĩa Maina nĩ tũcenjie perspective andũ a kĩrĩma Nairobi andũ ranjugaga kĩrĩa gĩatũninire nĩ tũnyũmba tũtũ twakire twa gũkomborithia okorwo nĩ kĩbĩra gũgĩũka mera na gwatũire nĩ gĩkĩ Gĩkũyũ Kawangware rĩu gwokire kabira ingĩ tũgĩthiĩ tũtete na Kawangware yakĩrĩ ndagurĩti tene tũgĩthiĩ tũtete no twĩciria atĩa ona ithuĩ korwo tũrarũgamia mũndũ ona nationally Maina tondũ he hĩndĩ worĩtie 47% ĩno itũ tũkũmĩka atĩa niĩ harĩa nginyĩte ngona atĩrĩrĩ tũtikĩrũgame tũgabocaga runoff twaboci runoff rĩ hau neho tũkwanja kũhe itĩo na ithuĩ tũkaiga ndĩrenda gaturwa gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ gũteithia andũ aitũ no rĩu hagũkorwo tũraingĩra kwene magatwagĩra gĩtĩo magatũnyara tũgatuĩka flower girls gũkagĩa issues anga cia kingpin kura ya Mũgĩkũyũ tondũ nĩyo majority nĩ kĩheo gĩtĩo tũkarũgama tũkaiga ithuĩ twĩkithĩtu ũrĩa mwaga gũkinya 50+ gĩkũgĩa runoff nĩ tũkwarĩrĩria hau tũgwĩka atĩ tũtarũ Nairobi rĩ tũrokire tũrainirwo rwĩmbo rwega turero ũrĩa tũkũgitĩrwo turero twekĩrĩrwo DG ũrĩa ũrĩtetagĩra maũndũ ma biacara nĩ tũrona kĩrĩa andũ ana gũkorwo nĩ ũrĩa wamwĩta DG ũcio ona ngane tamwĩta ũthikĩrĩrie nĩkĩ kiuma thĩinĩ wa wĩra wake no gũthoma ngathĩti ndarĩ wĩra ũngĩ ona ahota wĩtĩkĩrio gũka aruma gwaka rumo nginya tũirĩtu tũu twa mũnene nĩ matharagu ma mbeca 8 very unfortunate
igathe witå nä twakĩmũregire tũgĩkĩmũthekerera rĩu rĩ Maina nĩ ũka-frustrate nĩ getha wenda gũthiĩ ũthiĩ ũtige wĩra marĩe matigĩre marĩe gĩathĩ nĩ kĩao na rĩu mararĩa wĩra ũraigire na ndũrakĩheo kĩndũ andũ atiarĩhia magoti nĩ marĩaga indo cia arĩa marĩhaga magoti ithuĩ twatuĩkire wĩra witũ nĩ ng'ombe cia gũkorwo atĩ wĩra witũ nĩ macini cia kũruta magoti ma hapana. It's unfortunate, it is not fair. Na rĩu twa lose Nairobi tamu ithatũ consecutively na gũtirĩ ũndũ tũteithĩkaga ithuĩ wĩra no kũhũthĩrwo. It has come to an end. Andũ madecide akorwo nĩ Nairobi mũkwĩbanga atĩa tondũ tũtigĩtũra mũihũragia ndua mũgatuĩka andũ makamagana mĩrĩo yanyu magacoka makamũkua ta mũtarĩ bata. It's unfortunate. Na magoti nĩ ũgakora ta rĩu ũmũthĩ ndũngĩtindĩka ũnaga voucher ka mũndũ waku karĩhwo tondũ na 20%. na iratindĩkwo nĩ Kĩmaina if we had systems na nĩwarutire wĩra ni hau nĩho ndakaragĩra nĩ bũrũri ũyũ tondũ rĩ if systems were working Maina Raila ndangĩokire gũtwĩra atĩ mũthee ũrĩa Marshall Field Marshall ahũrĩire Gachagua akĩaga kuoya thimũ nĩwe wamũrĩhĩire gũthiĩ thibitarĩ nĩ kĩndũ basic nĩ article 43 thiĩ thibitarĩ ũrigitwo. So in short why are we pushing niĩ ngaiga atĩrĩ kĩrĩa gĩtũbĩirĩte gũkũ lack of systems. Niĩ ndarĩkia wĩra wakwa okorwo nĩ bara ngũngĩrĩndaga neane invoice tũtige gũtinda tũgĩteng'erania. In fact ona hũthagĩra maguta maingĩ ũgĩtinda ũgĩteng'erania na niĩ ona njĩre thirikari contractors aingĩ maraugire hei macini cianyu mwĩrutagĩre wĩra tondũ hatirĩ bata niĩ ngomagia mbia ciakwa ũrĩkana ingĩ nĩ rũni ingĩ nĩ ũkombire maguta ũtinde ũkĩhũrĩrwo thimũ. So thirikari ĩno nĩ twanjie gwĩciria systems working systems ũtigatinda tũkĩthaithana. Ta rĩu niĩ ndathomeire thukuru ya Kanjũ ũrĩa Mwesha rauga Kanjũ hĩndĩ ĩyo twarĩ nginya na swimming pool Kanjũ school no rĩu rĩ thukuru ĩyo no ngĩmĩrora it is run down twaheagwo vaccination hĩndĩ ĩyo twĩ ciana rĩu ona ndiũĩ kana nĩ ithiaga na mbere. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mokĩte na nĩ tondũ wa siasa gũkorwo expensive ũrĩa wĩna mbeca niwe ũronekana atĩ niwe wĩna ũndũ areka. Akenya matiambe marege andũ acio na maraheana mbeca mambe mathikĩrĩrie ũrĩa wĩna hakiri no ũrĩa ũrenda gũcenjia bũrũri tondũ rĩu na Maina rĩ tũthekagĩrĩrwo mũgĩkoiga atĩ tunachunga business yetu business makaiga nĩ ũhũka na niĩ nguga ũcio nĩ ũgũtonga witũ wĩikara na ũtonga waku no nĩ tũheane itĩo atĩ niĩ ndĩraruta wĩra wakwa niĩ nĩ ndĩrahe ciana ciakwa irio tũtinde kũgiana. Koguo mũgĩkũyũ na mwece haha thĩna ũrĩa twĩnaguo kwĩna UDA kwĩna Azimio kwĩna niĩ kwĩna arĩa angĩ tũngĩrora interest and future beyond my mother Sarasiarĩ athiĩte akona Mudavadi na nĩwona akiuga mararĩrĩrie cukari nĩwonire maciaro ona ithuĩ nĩ tũtige kũrũa nĩ twambe tũrore interest okorwo nĩ Nairobi ona cia Azimio kana UDA kana arĩa angĩ nĩ mamenye rĩu no tũkũingĩria mũndũ witũ atũsukumĩre agenda na tũkuga atĩ nĩ ũgĩkũyũ but nĩ tũrore ũrĩa wĩna kura nyingĩ ũrĩa wĩna investment nyingĩ agũcokeria atĩa guoko nĩ thirikari. Mheshimiwa Mũgĩkũyũ arĩ thĩinĩ wa Nairobi tondũ niĩ njugaga ndokire gũkũgitĩra Mũgĩkũyũ na ndĩrona rĩu maũndũ ti mega. Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa Nairobi nĩ tondũ angĩkorwo wĩra no kũruta na contract kabira ndarutire na agĩkorwo mheshimiwa gũtirĩ ona DG ndangĩndeithia thĩinĩ wa Nairobi. I can tell you Maina thĩinĩ wa politics kana nĩ andũ nĩ megũtũra moigaga atĩ gũtirĩ shareholding kana kũrĩ rĩrĩa shareholding ka kũruta wĩra then we are lost tondũ andũ arĩa othe marabomaga nyamũ ciĩtagwo Azimio maracainaga mikataba arĩa marabomire Kenya Kwanza maracainaga mikataba nĩ ũkũririkana andũ metagwo Western Region macainire mkataba wa 30% makinyia 10% ya kura onakorwo matiakinyire nĩ makĩrũire harĩa makinyire. Koguo na indo iria magairwo ciariganira nake koguo tũtige gũthira tũkiuga atĩ cia itirĩ na wĩra tondũ nĩcio ciabomaga coalitions na ĩkorwo nĩcio ciabomaga coalitions ona thutha wa coalitions then maciaro ma kĩrĩa andũ magethire no mũnya ya consider Nairobi ĩno rĩ ũngĩmĩrora tũtino maũkũ na gĩtĩ ona kĩmwe gĩtagwo kĩa minister ACS no ngĩrora kũrĩ ĩrahũrirwo pattern no Kiambu ĩratũcindĩte Nairobi ĩrahũrĩte 600,000 na ithuĩ tũkahũra 580 iria twaheire president no ũngĩcũthĩrĩria agĩkorwo kwĩ PS tũraheirwo nĩ ũkĩo nĩ ũrĩkũ ũngĩrora CS tũtirĩ ona ũmwe rĩu akorwo nĩ CS ĩrĩa tũratigĩtwo tũkũheo acio mahana handũ njagatha-inĩ matuĩke nĩ kũrĩa marĩ. Ũguo in short thĩinĩ wa matrix icio cia share ya Nairobi tũtirĩ handũ tũroneka no ngorwo tũmahuti tũnini tũkĩoneka handũ twa director boards of director no ngoria atĩrĩrĩ tondũ arĩa angĩ othe nĩ maretetera maheo tondũ andũ othe nĩ korombe marombaga ũkaũria atĩrĩrĩ share ya Nairobi yo rĩ
no weciragia horo wayo tondu ngitura atiriri waheana indo Murang'a na waheana Nyeri na waheana Meru ati Nairobi ne anyotoka ithuĩ na cia itu ona ithuĩ ta Nairobi andu aria matuikagiria kura andu matige gutara ati tumite ku ithuĩ tuikaraga Nairobi na guku nikuo mucii ndungira Justin ati acoke agatarirwo Murang'a kana Nyeri no atumutarire guku gukigashura kura cia Nairobi. Kumbuka tunao wanasiasa na watu ambao wamepigania Nairobi na share ya Nairobi mahali imefika. Tariu ukirora kaunti ya Nairobi governor ara enjoy about 100,000 cia andu metagwo Murembe community kuri ciugi ciothe irare cia Mount Kenya icio iramuheire nabathi no yakiga ya thirikari yake ithu ona kuota tutire arahe andu acio ana gukwao umuthi kiria ngiratukenie nakio ni guturiha mawira maria turakiruta nigetha thu tugakionania atiriri mundu ni witu uyu na ni aturirikana riu ithuĩ fairo citu ciothe ciahurirwo pending ikaithwo rungu rwa metha tugacoka tumire naku wethondeke indo nyingi itari na kuria ihana nigetha oke nacio 2027 atwire tumucokie giti reke ngwire iyo ni trap tutegwitikira na ta atongoria no nginya twambiririe andu itu kuma enlighten na nigetha mahinguke maitho to tutingituika wira omwe ni wega tutire akabira no tutigaye kuhuthagirwo tutuike turi o ndaraca ya kuringagirwo andu magakinya murimo uria makeheria mugogo wira ucio ni tukure atirire DP ya thiini wa Nairobi ino tondu riu ri augite ni ari tutetagira tutaithio na nie ndacuthirira utuika ndienda kwaria muno muheshimiwa ri ino Nairobi tiito ona warura tondu na ni gukoretwo kwina inegene ukaigua DP Gachagua ni uguo ukaigua gavana ni uguo so ukaigua the president ni ikia muhwa no gwithomera haraihu no wambere ni atiriri no igua use and up ni hotoli ni undu no ahuthirirwo no na mundu agikinya murimo ona agikinya ni akinyire ndoi riu mucii riu ni aga ukagia na bata riu agikuruka thi agikwira riu ningiri ndirenda unyongerera ihinda hau no hoto that is trap we must turia ba gucira kiambiriria kiohoro no tutirageria kirikiro wakoro wina namba cia gukuigana witware na twagire guthie ruti ya Justina yes ona ithu tukoma tukoigana ithu twibanga kivyetu guthira guguthie yes tweke run off maina tondu tariri ni wega ni wekaga benchmarking warora kavira igiri mwikamba koragwo na 800,000 votes no murora Azimio kwa dialogue yekuo wa murora twa thirikari mena CS igiri nwanyita koguo what am I saying ithu ni tukwendo ni tuthome ati oko ni kumatha tumathe guothe ona uria we njani aroro uria we thiini amathari maragite kuheo tuturwa tuku Azimio niki koguo in short mugiko kuri ari ndari kuri ari tondu ni urahinyiririo unity itu urumwe wa ruri ni ugugututeithia na nikadogiro na benchmarking ingi maina tondu ndetono ya kingpin no irokire ni tuyori atiriri njuri njekeri makona na ofisi iriko na mushara no marihaga if matire vatari kana ni mari vatari one o moe impact yao in the political scene ona ithe moge koyori ni twaje gufuatirira maundu maitu oko ona communities ingi ginya goko Garissa mogaga atia elders nao maikaraga thi makoga atiriri gaiturwa giki kiraheo ngania na ngania o structures yori ni uteithagia no ithuire twikira maari gutire focus turahuthirwo koguo ni ngona run off neo njega ona mbeca ciciragwo ni rasave cia run off ciana ko ona tuticionaga last time twasavire iko riu reke gukorwo na run off nigetha mweko gukoria uratuheke because we got 50+1 hindi yori na kuria no tukagi reke matwirere tene turamuhe giki na giki nigetha mundu amenye ni thirikari rire mwendera wi bata interest and future no iguteithia ruriri rwa gikuyu uguo muheshimiwa no na ni hado reke thite kengaragie maina tondu nie ndigatigira kwaria ugicuthiriria thina wa thirikari murano wa bururi akorwo na two portfolios akorwo head of government na no head of state andu itu maikirigo iturwa iria ciikamane na government no ugicuthiriria uhoro ucio ungi wigie those other candas icio cia madg mado ukorwo gakora ati ona wamunywo ti wocokagio ukamunywo na ngorora taru ngora mo comment aratumunyeire mundu ha airport na tu orahoretie mwaki mwaki ni Kenya Power no na ndai kone mwe akumuhe ona yariririe to ni mundu ita Kamau aroria Kamau akaguthwo riteke nigetha mekire ora marenda gwikira na mwacha mura Kamau ndugicokia Kamau koguo tutige gukorwo rikuhitwo turahitwo na njira ya muthemba ucio na gukorwo ati ithuĩ tukandinirwo our chances
aikoro ndimye juga tutinunga tugikia kura ona tukiria tutikare andu matikare turanunga yes oguo turabatara tuyurie ndua nuguo mwagire gutuhe bathi ya gukorwo tukigetha indi thutha tondu mucara wa urare ki ni maciaro macio ndu matie kuona tukinunga rire turetia yes na kengwire ukikira andu reke tuonage nayo list yo ihurite andu metagwo wa Kamau na Njoroge na Wanjiku aria mararuire nigetha tuone no tutigakorwo bata bitu rari wa kuhiria ndua tuhure kureta icio turahurire ciothe 47% no citire na value abana atire mocimeno no wega gwitikaria twata ikinya anga twataire ikinya ni kwaga gwikara metha-ini tuge turenda kina na kina na kina gutire na thina tondu sofa kembere gitire na thina no thuthu ucio rera twaheirwo indo cia muthemba ucio ri andu makiona ta twiganira tutu tungi twa guku rungu tunyamo tukiheanwo wetha namba citu gaciaga yes gwakorwo ite ni ikuheanwo ta ithatu kana inya ite noru gutire handu uratuona nacio nio maugaga nginya atumaira twa kuhata no gakora riu andu ni mamberie kwaria gune makaria kwaria ruo muno yani warikie we guringia andu mulimo uria ugatuika ni wanunga riu ndui na wira na ndui na bata nie ndigatiga kwaria kaba guthire gwathi thank you muno makiria tukomba guikiria tucokerie na ndeto ino ni tondu ngwiraga cia mucii no nginya tugiciarie ni amu ni gutiri hindi ningetwo kiri ritwa ringi ni kana kwitho ni ukabira ndimenyaga haha gutuika mugikuyu ambia kwanja yetwo mukabira aiguru kabira ni kwaririria kihoto kiria kiri giaku then gwiciria tukiri ai haha ndia ukio turia kabira no riu ri tukire Nairobi igithie ngai na ni guthira rathira tareke twambe tukire getha tugicokereria tutiri henderetie Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu 1:30 nginya 3:00 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Oyas gatho cia mwanya thengi muno makiria twacokereria ni kireka ria gutirihana nigetha na keno ni mwara wa ngethe akorwo akiwerera mwara wa tutereve thiini wa kireka riri ringi uratwamukira wi mwena uriko tugithina mbere no wega nyambe negrane besha tondu kiriko ni thi twina muhotani wa ciringi 100 kwitukira kure kwa M-Pesa paybill number 155571 ngukwirita wikire kiugo Kameme 29 muhotani witu no Aleto Ndorokathi wa irimu namba yake arigia na kifugu 2-1 yambireirie na kifugu kia 7-5. Ndorokathi? Yes. Kweru atia? Kwega fiu. We mwena uriku wa bururi?
Ore mwana wa Zimmerman. Zimmerman atia wikaga? Zimmerman nyendagia matunda. Matunda. Ugiraga thoko eriku? Gira no zie Githurai. Aha. Okay. Ate? Bwa Mwafrika ni umwe wako ule gwitagwo Rwasambo. Mubunge wa Rwasambo. Mubunge wa Rwasambo ni ule wa muigua. Ni moyaine na mubunge wa Rwasambo. Tioine nake. Na wewe no ikagia kura? Sasa koretwo ndathamira kuu ri. Okay. Ni wewe cenjio kahora. Biashara hana atia? Biashara no kwina heho. Ma. Ru mari ya mundu momwe. Ni no twagicokia ngatho kiria mundu ona. Ni wega boa ngirigana rimwe niwe muhotani kuma guku gwa Kameme. Wow, ona thigo gicenjia wira. Yes, riu maundu ni magira. Thank you muno. Karibu no tugeithanirie muno mwena ucio. Thank you muno, karibu. Aya, thank you. Wa kene no wagatatu ni nonsense ukorwo ikunegereria biacio. Okay, thank you. Justina, ndenda ni ndio haha no ngwamete iguru rigie muge kuyu no tongoria. Ni tondu taru hindi no andu marathi uguo marathi Nairobi ri. Tukaigua no turari ha magoti riu nginya turathiga ngari meci tondu rimwe wakiremwo ni kunywa maguta na kuri hakanjo uguo ri. No kuni ari ha no kona hari irathi ri ndungi feel ni gutwiragwo. Fata ni one hari irathi. No guku gwitu na kuo ri. Bara yakiriria ya Kingpin niki githiro igwire meri yathire na mbere wiki niki kirathi na mbere ndirameiguire nyambe njuge president ni amikire joke akiuga the real king eguko kugo bara cia Kingpin loko i suspend no ni woni wakwa mainareke ngwire atiriri muthungu ni atuhitiirie muno tudokire akirehewo kanitha agituvacania na kwena muthungu wetagwo Everard Wainwright aigire atiriri mugikuyu ri ni mundu able not just in Kenya kana the whole of Africa no akiuga ongera mugikuyu kwi mugikuyu mwega muno na mugikuyu muru muno hau neho muthungu eciriria agiokia gito colonize meciria na githomo giki gia kanitha ni undu ingiuga ri maina ni twambe tucoke micii twambe tu understand umenye gutire na unyihu wa andu aria makunyita muthigi ungirora haria tuikarite oko ni spiritual muthuri kari kiama matura nguru itagwo muthuri itagwo Batia warora na ni kwina coordinator uyo wa kiama niwe Captain Kungu Muigai umenye muthigi unyitagwo ni muthuri wina mburi igire and above nuona koguo ri gutire no nyihu wa kunyita muthigi ucio in short ndirauga atia agikorwo DP we ndari akienda ku involve na issues icio ri kwina aria meho no ni magiukire mere andu direction twaje ku advice na kuririkana ati president ati no kana ati andu aya matiri role ni kuri council of elders aluo ni kuri aria njuri njeke na matire wavici na matire mushara but they have an impact in the political life ya ruriri ruru bakoragwo mekuo so what am I saying okorwe ndarenda ri andu ni matige kurwirira gutire no nyihu wa kunyita muthigi andu me hau na ni njwe maina ndahota kurio wo rari ta mutumia wiyo njuge number 1 ni tundu ni twenda kumenya number 1 kana kaekeritu kana kakahiga ciaro ni marenge minya ihanaine ugo na leo ni skill uthamaki urathi no tonga kogo ni ndiraria ndi hau iri tangika no guthinjira Ngai ta mutumia so ithe turugatiri athuri aya ari tondu meho me organize mena ciama ciao ri ni maheane direction ona moge uria kurathie tondu ri njori njoke ndona ona kiria mugumo wagwa ni maruta direction guko gwitu twatukanie tutioi oko DP ndarenda ni sawa wekiria thoma na nigire we wira wake ni wa government of Kenya we ndarenda kundu gutari address kana mushara no bare no ni ambe horio athuri ni merute coordinator meyumirie mauge gutire na shortage ya muthigi hakuna kabisa nigetha tweherie discussion ino kwena mathina maingi mundu ta mau mbeca kwena mathina maingi ati ona guthie bengi uri nduraheo roni those are the issues tondu mukenya rega Kingpin akuria kanikie ikombe kiu nikio kiuria Mheshimiwa Kirima no guo thingira uria ungeingirika uguo tita kuri murangiri nduri rige nduri ona karige ya gucokia niguo gutiwe kumenyeke guku kwina mwene mucio discussion iria irambiriria ni ironeka ni kuri na njogitano tondu gwicia tungigakinya hau Justin ari ni tuikaikanĩtie muno Mheshimiwa nikiki yani tutiri nginya mundu tungira ati Nairobi ni kuthukire muno ni what is going on ngociria undu uria ni ngomba kuga ni ati andu aria makorwo makinyitirira ruriri tana andu acio metagwo athuri a ciama those Kikuyu councils of elders
ndiciragia hau nä twambagä na kå gå rå gå thuä o kä ambä rä ria tå tiagä rä gå tuä na ngurubu igä rä kinya ithatå cirarä rä ria kä ndå kä mwe akorwo nä umoja na leadership ya manto ya må gä kå yå twagä rä gå tuä na one faction nä getha ĩgakorwo na thauti nä rå äkorwo wä na gä kundi kä reta kä kå kancoda kä gä kä reta ona no å karia må gambo å iguä ke nä rå rä rä ikundi icio kaitange manji ituä ke kä ndå kä mwe nä getha ikorwo ina thauti imwe na waria mugambo ukaiguika nicio ni mugambo wa Mugikuyu no aikorwo he ngurubu faction no thiaga u ino nayo faction ikaga u area ngio gutiri hindu tukaria na mugambo umwe na ngurubu icio itikaheka gitio kiria kiagirire no korwo ngurubu icio no ikinyere cicirie niki macaragia mucaragia urumwe wa andu ametagwo Agikuyu inyui kiria gikorwo kiritu muno na inyui niki aikorwo mutire na kindu gitagwo vendetta kana secret agenda mutike unite mutuike one block one faction nigetha gakorwo ina muthuri we na muthigi umwe at aria na muthigi oro ruri ruothe rukamenya njira ni riku no ru amagatwira njira no rucio ake magatwira no ngi rucio tukuma uthutha no tire muhasibu na mbere na undu uri ungi ni ati magongona makorwo ni mokaga ugoka ni kwagia na mundu urenda kwa mathaga akorwo na indo ciake aoka na indo ciake akahagwo mathaga gutiri mubango na gutiri matina na gutiri marungo riu ugakiriga taru tura ukorwo na Council of Elders igithii haria mukuru wa Nyagathanga ikiano iti mundu witagwo Muturi guko cio ngigithoma kwa noiti turikorwo na igana mwico uhoro ni ukona Muturi ni athiite nginya akano itwo ni andu a Morogo wa Miru noru tukaka mubango kana structure tugurura muhuko na athuri aria agima aria kindire kuwega ni mari mibango mirumu na matingihota kwa noit ato athamakiri atago koguo ngo ni kirima kiagire gukorwo na one anointed leader atago nigetha muthigi ucio ti wa guthakirwo no ti muthigi ukaheo muthi hindi no thikari no ngiri na thina muno ni ukoretwo horia muthigire tukurania kana politically uranyitirwo ni Uhuru wa Kenyatta aria giku gikaiguika ni kiaria no naguo muthigi wa Uhuru ndwagerete Kikuyu Council of Elders ucio ni leadership ria yukaga automatic na ni ukuririkana utongoria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta wahirwo blessing ya mbere kana platform ni muthuri mutigaire wetagwo Micuki na akiuga riu kinya haria twakinya tondu Kibaki arora retire ni mundu uri ru tukwenda ada kwaria na ruriri ni aria na Muigai na Uhuru Muigai wake that mantle by itself kuma hau ikiingira moko-ini na Uhuru akimenyukia na njira ria yagirire na akinyitira ruriri wega ona riu umuthi muthigi ni wagire gukorwo no wacenjia automatic riria wathie exit uria waingira wakirima no wagire automatic kuya muthigi uriku tondu muthigi uti wa athuri acio Council of Elders this is an automatic leadership tukiuga manto na iyo yagire gutiganirwo guo ati angikuru ni twagia na uria senior most thiini wa ruriri ru automatically akana mundu ni mundu wetikirika ni andu othe na nigetha thauti yake kauma Miru gaturi kau igathie kinya gaturi karia kangi no riu tutigakorwo ati twina acunji twina atongoria tondu ndironire kinyongo witagwo Maina aruga riu ati riu no urenda gukorwo riu nake niwe arore kuheo riu no kiheo no ona wanengerwo ri ni ugukinya mbere yo kumire ikinya na ndungiuga ati riu tutugete wira ni wira wa kuirana wira ucio wa kuirana ndungitutwara handu koguo ingiuga muthi tondu ithuĩ turatwire cira nigetha wagacagua ni twamuhe tutirakirana kinya mathakarwa macindano-ini na ihinda rirerehe ati mulengo wa Rigathi wa Gachagua mena William uratuika successful niguo andu maraungire mkono ingiuga atiriri automatically succession ya leadership ya kirima irauma moko-ini ma Uhuru iragithie gwi Gachagua tondu tutikorwo na Uhuru na tukorwo na Gachagua at the same time ndingiruta wira koguo nigetha itio ikoneka muthuri ucio tondu niwe riu muthe we thirikari-ini kiria tungienda muno ni gutaha kuma ki thirikari-ini ino koguo tugutuma u nau
akorwo cio senior most tu tukunyitirira Justina niki kiraga ni tondu taru uruna ginya ndore senior tondu rekerio ona muthomaki utagwo rigathi kuga ati mawira maria na mundu maingiri ni tondu haroka ta hena macindano na ri macindano macio ni mekumaka ndoro na no andu a muthirikari ni wega atigane na macindano mau tondu kuroneka tari kindu muthengi ucio ukuwite agikorwo muthengi wa neo wino ni gututaithia na wina hinyari ndukineo udarive tatarure kwina miario iraritio ni mundu gwetwo mutha akiuga the real kingpin anga ni athie muthamaki uyu wakire guku riu ri andu aria fake amaigirira ari no meke atia macoke no makio ithe icio no irumi deliberate icio no irumi na nene ndore me thirikari-ini history yo ri story ya jiri na president ya kwari na dina ya prince ya King Charles nake nigo kanona ke president hari o mundu uri athecaga undu uria nie ndirona mugikuyu haria tukinyite tuninetwo biu hena handu kwina handu marahinywo button hapa na pale na maina ndoga atiriri ndirakiuga ni thia ciama cia thuri no nie njuhirire mburi cia muthuri wakwa ngauga haha twi haha angikorwo inyuere ni murutete mburi icio cia thuri 2 and above tinyuere mukona muthingi no munyite no tinyue at the same time mukona guo we ungienda kuthiiri ugutigira mweshimiwa kunyitire nona utuge atiriri ohoro uyu wa wetha DP ni arawenda kana darawenda tumenye oro riu ke maria maragia mugikuyu ni economy na mugikuyu okaga hamwe maina riria kwina thina no ririkana 207 acokire mwena wa Kibaki ni undu aria ithue kiria gitu drivaga economy enjaga twena mbeca citu ure tutikona shugiri no ri ungi no riu ni turokira tondu tureyuria atiriri angikorwo na biashara nicio turutaga na ni turahinyiririo ri twike atia ni tucokanirire ona aria me thirikari nyambe njuge ni maratwagithia gitio ni ndiende igwa muikamba we thirikari akiruma muikamba uyu ungi gikuyu giki ni kimarorania ni mambe meyuria aria me ku tondu ithuiri twiguku njari nitari wa shareholder ri ngutinda ngiaria ni mararwa no ona ori matiambe metume na kuwe matige kwaria miario irarehe kinyararano hari utongoria wa mugikuyu kukia kiraria kingi ni ati ground ni raiga mutiraruta wira mihuko itu ndiri mbeca no guku mararwirira kingpin na njuge ndungi maina toko mwishimania gutwira the purpose irari marari Kiambu na bloggers ADP marandikire ati kurahe na 50 MPs ordinary Kenya na kaiga aheshimiwa ni maheagwo mileage kogwo ri matiraigwa ruo rwa maguta ona ingeria mweshima maguta magana 5 kuma magukinya kutoko mweshima ndoi tondu ni mekagirirwo kogwo mukenya ithu muratutinia taxes no inyo ni murahuthira mbeca huru what is the purpose ya do 50 kuonekana ati ni mafotete DP kuonekana ati riu niwe wina muthigi riu nona ningi kukagia conflict ginya online ni twero atiriri angikorwo kwina thina wa mbeca bururi ni mahuthire spending ya mbeca iria ikwo wega nigetha ona uria ordinary Kenya no ratini igotiri atige kuigwa ru ati aria angi maraikara wega ni turahinyirira mweshima tukiinikiriria ni ngwenda kuga atiriri kwina igongona ria Kiambu rirari harambe ya kanitha na tirari ni limitation na tongoria marimite ngongo na ngongo magonga na nigora gucokeria Justina ndimwire gutire mubunge wikagirirwa maguta ni mundu ngari yakwa ndiri yanywa maguta ma thirikari ona Nairobi ni ndie ndari akindururu itagwo mileage heagwo andu acio uigua mamaga those distance areas amaretia musaada na niguo mahego mbeca nyingi ithue andu acio reke ngwire mainukagia mundu kiruma kia milioni kinya 2 mundu wa Nairobi akireka mushara ka 600 that is the position na kinya mundu we between zero mileage up to 300 ucio ere vomwe na Nairobi andu aria moya indo ni aria makuma akuma that from 0 kilometer from 300 acio riu ni andu akuinukia no ngerora ri mathia makainvurate kinya distance ya kwao ugakora ati kinya kwi mubunge na mubunge ucio no wahatu wahituka hari tibari ona ndo hatikinyite kilomita 200 no gakora rari ho 600 kilometer icio rari ho to ndimenya uria mekaga makainvurate nyamo ugathondeka gwaku the farthest corner mathamu makingira no nguiga atiriri ucio wothe ti thina atu ni ndigua uru makiria ni marie tondu ndu ici ni cia thirika no no wega kuririkanaga atiriri kinya mundu uria wi Nairobi ouguo mainukaga kwao mweri ritari mwe kana kimia ritari mwe ni thia gwakwa constituency almost daily tondu wi haja koguo mukaririkanaga ona ithuiri ni service tuheaga andu itu na mukigaga kia kino mukigayaga ona ithu mugatũririkana na njuge ati ti mahetia muthamaki ugwitwo Rigathi wa Gachagua
angikorwo na igongona na ithuĩ ndatwĩtĩte niĩ nĩ gwĩtwara ndiretwarire tondũ na ndarĩ invited na twagĩthiĩ na twakinya namba ya 50 thĩna wĩha we nawe wĩtagwo Moses Ngona nĩ wenda kuonania ũkimpini waku ndwĩte igongona rĩaku andũ makume thutha nĩ tũtige macindano macio tondũ thĩna ũrĩa tũroimana gĩtĩo nĩ ũcio atĩ we Moses ndũngĩhe mũndũ wĩtagwo Rigathi gĩtĩo tũgũikara mbara-inĩ cio kinya rĩ mũrenda gũikara mũgĩtũgayania ũtukũ na mũthenya hapana wewe fanya kazi yako ya waziri wacha naye mwingine afanye kazi yake ya deputy tuache hiyo biashara ya kĩrĩu Jesse na turikie niĩ ndenda kwĩra mũgĩkũyũ harĩa tũkinyĩte juzi rĩ hena mũndũ ũraumire arathiaga Gĩthumo arakora ndĩ na mbeca no ena dollars aingĩra bengi forex ya kũgĩthi yako forex forex counters cia bengi nginya Gĩthumo ndanahota gũcenjia mbeca tondũ kũrarĩ na raini no ati arora gũkũ gwitũ icagi-inĩ rĩ gũtikora counter ĩyo ndĩkoragwo na raini in short andũ aya nĩ mamenyete kuoyaga mbeca kuma andũ a diaspora acio nĩo mathomire magathiĩ diaspora mahota gũikia mbeca koguo nĩ ndenda kwĩra andũ atatĩrĩrĩ nĩ tũthome ũmũthĩ na mbunge mehana atongoria gĩthomo ti kĩũru nĩ tũteithĩrĩrie ũrĩa ciana citũ igũthoma menda gũthiĩ diaspora ona ithuĩ rĩ tũkĩrĩage cia forex Mheshimiwa ndĩra gũtũma kwĩ thigiji na kuria ũkũmera atĩa tondũ rĩu no nginya tũgĩthiĩ na mbere ta rũrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmera nĩ atĩ mũgayũkano wa nyũmba nĩ mũtino mũnene mũno na kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha tũhũrane gũkũ thĩinĩ tũkorwo tũkĩhũrana ũtukũ na mũthenya nĩ ũgwati tondũ andũ niĩ ndacũthĩrĩria nyonaga kwĩna outside forces iria irenda gũtũhũrithania gũkũ tũtawanyũke tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ wĩtigĩrĩtwo akĩaria lugha ĩmwe ta mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ koguo nĩ kwĩna deliberate mission ya gũtigĩrĩra atĩ Mount Kenya tũtingĩaria lugha ĩmwe tũtingĩcokanĩrĩra twarie on a solid voice no tũtirĩ handũ hangĩ tũrĩteithĩkĩra tiga hau na gacĩra tiga kau hatirĩ kangĩ koguo rĩ we angorwo wĩna ambition ciaku cia rũciũ ihinda rĩaku nĩ ihĩtũke nĩ mahinda eterera mũthenya ũngĩ tondũ rĩu thaa ici rĩ ndingiuga atĩ tarĩu ningĩ tũgũthiĩ kwarĩrĩria atĩ tũgĩthiĩ 2027 twambĩrĩrie kwĩrana atĩ ningĩ hagũra Gachagua ningĩ hagĩra ng'ania ũcio ĩyo ti biacara tũrahũra nĩ macindano matarĩ na kũrĩa marĩ koguo we tondũ wĩna mũnyaka waku na wĩna keki yaku tumberia akabũrũri harĩa ũkũhota gwaka teithia andũ akĩrĩma harĩa ũkũhota gũteithia na Rigathi ateithie harĩa ũkũhota gũteithia na ũcio ũngĩ wĩna mweke ateithie harĩa ũkũhota gũteithia no mbeca inaitwo siasa ya pesa nane tũtigane nacio cia gũtira tũkĩhũrana ũũ tũkĩrumania arĩa angĩ matirarumania makirĩte ki nĩkĩ kĩragiria Wetangula na Mudavadi makorwo makĩrũa kwa Western na mahorerete kũhorera nacio nĩ atongoria erĩ ĩkorwo ũguo tũkĩrĩ na erĩ tacio tũngĩkinyĩte ha ũguo ona ithuĩ nĩ twĩtume thank you nĩ wega mũno makĩria kanua kendagia ngingo nĩguo gwĩragwo no wega ũkĩtho tũkĩmenyera nĩgetha tũtige gũcoka kwĩranĩra mĩatũ hingo ciothe angĩkorwo nĩ kũrĩ kamwatũ gatigarĩte kahithĩtwo tondũ ĩrĩa mĩingĩ nĩ atwakĩranĩire kagũtuĩka mũciĩ twakahakire mũgeni na cia mũciĩ iria ciaragwo ti comore twacicomorire rĩu tũtirĩ thiri ya mũciĩ nĩ wega tũkĩrute na ti ndutu nĩ tondũ twaga gũkawigaga nĩ ithuĩ twarĩ kuo andũ arĩa angĩ makĩoereire tondũ nĩ ũkĩũĩ Mũgĩkũyũ garu tũramũthambĩri nĩ wega twĩmenyerere ona tũrĩ aingĩ tũtikanakirio nganya nĩ wega mũno makĩria nonsense mwarĩ wa Ng'ethia kũrũa kĩoerera mwaro na nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo nĩ tondũ ngwĩraga kĩmenyo mwenda tũraga ici ndiehota kũbĩra reke nonsense tũtwarithie ngatho cia mwanya